Ndakoire marata na muthikiriria wa Rwegarama na mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi ithe witu atohe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya muthenya wa umuthi tukurora lesson ya kerire tungiona thini ibuku ria Job kana Ayubu muranga wa 10 kwina lesson ingi tungiona thini wa ibuku riri. Lesson ya mbere yari ati gukira kwa Ngai ti kuga ndari hamwe nawe na ndukana hingicania maundu macio memeri ati Ngai ni akirete muno gwiciria ni athire aca akoragwo hamwe nawe otoria muciari wa mwana akoragwo na kana thibitari hihi geka rwaru no karemo ni kwaria no presence yake na maitho make matingieherera mwana ucio. Lesson ya keri na lesson ya keri ni atiriri Ngai niwe watumbire uguo ni atui twi moko-ini ma mutumbi. Nigoragwo na journals iria ndikiheaga my followers aria mahoya koe ni wenda kwandika journaling mundu arika maundu maria arahitukira na riu journal eno tone ndirathondekire ngoragwo ndimiwe in out na gutiri undu wa journal eno ingikorwo itoi na ndrenda kuga atiriri uguo noguo Ngai witu akoragwo hana tondu niwe watumbire nioi mawoje maitu nioi mohuthu maitu niwe limitation citu na to uguo we niwe niki giatumire atumbe uguo atumbire yukana wanathie event hihi na andu hui wega especially andu aria matari break cia miario no menya uyu no atemanie kiugo na aguconorithie uikarago kihuguraga ona mundu ucio no yaguko ni arenda kwaria ukambiria gwithithimuka ukaiga woi uyu wahota gutemania kiugo haha kana uge kiundu andu othe more ugakorwo wina guoyo ucio tondu mundu uyu ni amwe riu nake Ngai ni akoragwo akui noguo niguo Ayubu araiga thini wa chapter no arera Ngai ati gutiri undu ona umwe wakwa mwathani utoi. Iyo niyo confession iria Ayubu arameki. Ugebe muraiko wa 8 ri Ayubu arauga atiriri moko maku nimo manyumbire na magithondeka na riu ni urericukwo ukanyananga. Ririkana Ayubu no kurament ararament kana kurirarira arauga ririkana ati unyumbite na riumba kai ugugithea nduike rukungu oringi igaroria Ngai mwathani aroria ciugo nditu ni waheire baba inya wa kunjiara ugikireka ngure ndinda-ini ya maito ni wathondekire mwiri wakwa na mahindi makwa na mahindi na mikiha na ukihumbira mahindi macio na nyama na gikonde ni uhete moyo na ukanyonia utugi ni umenyagirira na ukajiga moyo. Arathi na mbere gutariria uhoro wa Ngai uria wamumbire akiririkanaga wega muno ati maundu maria mothe arahitukira thini wa muturire moko-ini ma Ngai muturire wake nduri moko-ini ma fate. Good luck or bad luck ticio tutongoragia icio ni munyakarageire icio ni mutino aca gutire munyaka kana mutino ukoraga ciana cia Ngai tondu makoragwo manyitirirwo ni moko ma Ngai wao no makuaga na no matwarithagia thini wa maundu maria mothe mahitukagira ma muturire. Uguo ni aramenya maundu maria mothe marahanika moko-ini ma Ngai no nducio wa wiciria my brother na my sister no kuhe assurance gutire handu gathie ukorwo we wika Ngai akoragwo hamwe nawe. Riu Job aroria atiriri ndi moko-ini maku kai ugikinyira handu wona reke uthie ukindindukie biu kana niki kirathie na mbere uguo ni aroria no undu umwe mwega muno ura understand na no guteithio nabio kihitukira uri urahitukira ri gutire undu uhitukagira utari moko-ini ma Ngai gutire undu gagukora utathimitwo ni Ngai kana ukorwo Ngai ndaui gutire kigeranio geka Ngai akorwo ndari hamwe nawe akoragwo athondekete maundu maria mothe uhitukagira matana kinya nuguo niguo Daudi Ngai atiri matuko makwa me mothe mwathani ni umoi ni umandikite thini wa ibuku riaku gutiri undu no umwe wakwa mwathani uhiritwo. Ungimenya Ngai ni akuyo uguo ri ni nduriku ungitigira. Have you lost a loved one? Hena mundu ragutigire na Ngai ni amenya ni wakorwo na season iteyo thini wa muturira waku na ndari na crisis ni amikite provision yoria gaguteithia kihinda ta kiu ni urarucire kana hihi ni wagi wa mbeca na nurari go survive ate nurari go ciana ici guthoma atia na ndure na school fees kana hihi ukuriha rent atia reke ngwire maundu maingi maria matutangaga Ngai ni akoragwo atwiciritie na ni akoragwo athiete mbere itu. Ngai araturia tuture miturire itu na njira ya kumwihoka na tumenya ati kinya maundu maria tutangihota ku understand megi muturire itu we amwe na ati moko muturire witu wi moko-ini make
ungikena atia kana ungigea na assurance hana atia ungimenya wi moko-ini ma mukumbi Ngai uria wakumbire na wi kindu special moko-ini make korwo ndwari special angiaguteire tene no tondu ni gukunyitite ri moko-ini make ri maundu maku no mekwagirira no aramabanga na no marekate no maregacira Ngai ndagikurathime ndacokia ngatho na asante sana ni ndu time yaku Ngai agwike gakatuhoya tugucokeria ngatho hithe wa mwathani tu Jesu ni gutwariria na gutumira kiugo giaku na waturirikania tutire moko-ini ma fate kana good luck twi moko-ini ma Ngai miture itu nditongoragio ni munyaka kana mutino miture itu nditongoragio ni Ngai Rewa my sister na my brother aria me handu manarigwo mwathani ni wi haria ndi ni ona menya uria kurathie na mbere maririkanie uria waririkanirie Job ati wi moko ati me moko-ini maku mwathani na guturu ndurahanika thini wa miturire yao utaui ni waramatongoria na no gahingie mubango mwega uria uri naguo umegie ni ndamarathima na ndakuhoya tuike wa kumeka wega na wa kumateithia uria wateithirie Ayubu na nigetha mangirikava na mone hotani waku ni twagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia amen. Eni moko matheru mwathani Jesu moko macio ni mo makunyitete athimo ni Ngai ni gwendete wikirathimo na asante sana thank you ni thank you muno ni undu wa kwirorera ndumiriria muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwariria na Ngai ni agutungata kuhitukira kigo giake angikorwo no wende gwitikira Jesu atuike mwathani na mwonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rindi thutha wakwa ugatiriri mwathani Jesu ni thengi ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utuike Ngai na mwathani wa muturira wakwa kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa thengio ni kuhonokia amen. Angikorwo ni waihoya ihoya riu no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua ni akuhonokia na ni watuika umwe thina wa nyumba yake Ngai akurathime thengio ni kunyitana hamwe nani asante.